Akiaria arĩ taũni ya Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa kaunti ĩno Gathoni wa Muchomba arahinyĩrĩria andũ arĩa mahetwo kandarathi cia tabarĩra cia ũkũria wa matũra kũrĩkia wĩra na ihenya ta ũrĩa mehokeirwo nĩguo tabarĩra icio irugũrio. Rĩu wĩra wakwa nĩ gũtigĩrĩra agenda ya Uhuru wa Kenyatta Kiambu, gũtigĩrĩra barabara cia Kiambu nĩ ciakwo na nĩ ciarĩka. Rĩu nĩ ngwenda gũkĩra contractors ira matũra mahũraga ndarama. Mũndũ nĩ aheirwo contract na ndarĩkagia wĩra, atũraga inaga ndasi. Rĩu ndamera memenyerere tondũ nĩ mũkĩũĩ niĩ hana itinga. Ndanjia kũrĩma nditigaga kũrĩma nginya ngarĩkia. Gathoni arĩtie ũũ thutha wa thikũ ĩmwe gũcagũrwo arĩ ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa komiti ya maũndũ ma waki na barabara. Contractors ira matũra mahũraga ndarama maheo wĩra matirĩkagia. Mũndũ aheo nyũmba ya thirikari yake ndarĩkagia, aheo thibitarĩ ndarĩkagia. Nĩ ngwenda kũmera Uhuru wa Kenyatta mĩaka ĩyo ĩtigarĩte wĩra wake nĩ ũmwe, ndarenda siasa, arenda wĩra. Oho nĩ orĩtie atongoria ya gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gwĩtĩkĩra kũnyitana guoko nĩguo tabarĩra ta ici ithereme matũra-inĩ gũtarĩ kũingĩria ũteti. Koguo arĩa matinda makiuga atĩ anga Uhuru wa Kenyatta ndokaga macinani, ndiramera mahingũre maitho monera gũgũthiĩ. In the next 2 years nĩ mekuona ũrĩa wĩra ũkũrutwo. Rĩu tũtirenda itherũ na tũtirenda siasa. Siasa tukahũra 2022. Arĩtie hĩndĩ ya kũhe andũ akũrũ irio arĩa moimĩte matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.